Kware ici iria ciriganitie na nyumba cia aikari a estate ya Kiboko tauni-ini ya Thika cikoretwo cikihura baruti iria cirutaga mirurumo minene, mirurumo iria aikari a Kiboko mahananitie na mituthuko iri na uritu munene, makiuga mirurumo ino ni inainagia nyumba ciao iria nyingi riu cirikitie gwatuka, magikara na wagagu wa kumomokerwo ni nyumba ici. Ni ihuragwo na njira ati cikainainia tari githingithia, cikainainia ukaigua nyumba yothe ni ainaina, ngiona ona uria ugwika ukamba ugatiga wambe ukirore kana gukiri kundu nyumba ya enyuka, na riu toru tugo twamuonia guku thingo-ini uguo miatuke yo nyumba-ini uguo ti miega. Ihiga riu ria guthwo nginya ngui ni kura yuraga, akorwo ni nguku ni kura ciuraga, akorwo ni tani ona ngukoretwo horeire ni kumakamakaga. Maugite gutiri wabici matahungurite magietha uteithio, no makaya mao makoretwo matekurumbuyo, makiuga amwe ona ni marwarite kumana na hahu ni undu wa hinya uria baruti ici cinainagia nyumba ciao. Ni ngoretwo ndina stress muno, ona nduraga thibitari ni undu wa pressure, shukari, ni undu wa kumaka. In fact, ona my husband akuire last year na akuire ni undu wa stress cia nyumba eno, tondu mahiga no kumomoka na wira witu ni gwaka tugicokaga ninge kumomo gwikate gwatuka ringi. We have visited there several times. This letter we got it last year, mid last year. So we have made every effort, diplomatic, through government organs, so that we can be able to get this issue dealt with. Ruhonge rwa kuramata maria maturigiceirie NEMA rugite ni rugucera mwena uyu na guthurima kware ici aikari makiendekithia cihingwo. Ona korwo ni hingwo thaa ici, ucio niguo wendi wakwa, tondu riu oniko mahiga maratinia na ithuĩ ni guthinika turathinika. These quarries are too near our houses. They need to be moved. They need to be shifted. They can mine elsewhere, far from homes. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.